Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na tondo imunene Nani gyore moigwara Doga totige Watongolilie Musa Nagetuge kiamwaki Ele magamisili Yomba yauko Ola tondo na tondo limu Nene Nani gyore muwala Doga toti Na tondo limu Nene Nani gyore moigwara Doga toti Na tondo limu Nene Jehovah Nani gyore moigwara Doga toti Yesubuda Tabawa Kwa Eunene Higerera Hikele Mwala Niwa Kwa Olaine Mamurega Ingokoro Meleawe Wewangweleire Kavanata Naikale Guruma Erirewe Naduti Yaindo Isisya Gukudino Nienege Tonga Kuna Denaigai Kwagai Negokoro Melawe Wewangweleire Kafani Galelarata Guruma Erirewe Ingokoro Melawe Wewangweleire
ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Baba, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika ibada hii ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya. Nasema tena, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya. Haleluya, nikisema ninaweza najidanganya. Nasema tena, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya. Katika ibada hii mimi siwezi, katika ibada hii mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya. Mwambie Yesu, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya. Gutiri undu onomwe tungihota tutari nawe Jehova, gutiri undu onomwe tungihota tutateithitio niwe Jehova, gutiri undu onomwe tungihota kurugama twi mbere yaku tukwire Ngai witũ tutateithitio niwe Jehova. Jesu gaturume keriri muthamaki wa thamaki niwe turathaitha miaraho eno Baba,
Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Jehova ũrĩa ũtũkinyĩrĩirie mĩaraho ĩno mwathani. Ithe witũ ũgatũhe ndagĩka ĩno na thaa ĩno ona mũthenya ũyũ Jehova. Ngai wakwa mwathani wakwa twagũthaitha wĩtĩkĩre hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ witũ Baba. Rekia gũtwĩhokera ũndũ ũyũ mwathani. Nĩ tũgũbataire Jehova. Rekia gũkorwo mũthamaki wa thamaki ũtũrehete gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova. No tũbataire guoko gwaku igũrũ ritũ. No tũbataire ũtheri waku igũrũ ritũ. No tũbataire roho wa mũrutĩro wa ũũgĩ mũrutĩra-inĩ wa wĩra waku Jehova. Mĩaraho-inĩ ĩno ya ũmũthĩ Jehova tũrenyihia mbere yaku Jehova. Ithe witũ tũgĩgwĩta nĩgetha ũtũhe ũũgĩ wĩra-inĩ waku, nĩgetha ũtũhe hinya wĩra-inĩ waku Jehova, nĩgetha ũtũhe ũmenyo wĩra-inĩ waku Jehova, nĩgetha ũtũnyite guoko wĩra-inĩ waku mũthamaki, nĩgetha ũtũhe Ngai ithe witũ neema yaku mũthenya ũyũ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nĩwe twĩgiritĩtie nawe Baba, we nĩwe kĩgunye gitũ mwathani, we nĩwe wa gũthamakĩra ngoro citũ Jehova. Ũtuonererie Ngai ithe witũ mũrutĩre waku wa wĩra, nĩgetha tũrute wĩra wĩra-inĩ waku Jehova tũrĩa twamũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na gĩtũmi na kĩene gĩa gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na gĩtũmi na kĩene Jehova gĩa gũtũmba ũtũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na gĩtũmi na kĩene Jehova kĩa ndagĩka ĩno mũtũũra muoyo. Twagũthaitha Ngai kĩgongona gĩtheru, twagũthaitha we mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre gũkorwo ndundu-inĩ ĩno Jehova, wĩtĩkĩre kwara metha we mwathani, ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ tũkorwo hana gĩtũmi gĩaku, nĩgetha tũkorwo hana gĩtũmi gĩaku Jehova, nĩgetha tũkorwo wĩra-inĩ waku Jehova, nĩgetha tũkorwo wĩra-inĩ ũrĩa tũreketie thĩinĩ waguo Jehova. Tũtigakorwo mũthamaki wa thamaki tũgĩtongoria ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ tũregete Jehova gwĩcirĩrio wa mũndũ thĩinĩ witũ, nĩ tũregete Jehova ithe witũ mũthamaki wa thamaki ũtungata wa mathugunda ma ngoro citũ. Tũgetĩkĩria roho waku mũtheru aharũrũke na ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ. O ithenya rĩaku arĩ we Jehova, o ithenya rĩaku arĩ we mũthamaki wa thamaki. We ũraugire nĩwe mwene mũtambũrũko ũyũ Jehova wa matu maya mairũ, nĩwe mwene mũtambũrũko wa maaĩ, nĩwe Ngai ithe witũ wĩna cabici ya maũndũ maku mwathani, na mũrango ũrĩa wothe ũkũhingũra na cabici Jehova ndũngĩhingĩka nĩ mũndũ. Mũrango ũrĩa ũkũhinga na cabici mwathani ndũngĩhingũrĩka nĩ mũndũ. Gĩũke thĩinĩ witũ Baba, ũhinge mĩrango yothe ĩrĩa caitani angĩgera, ĩrĩa matũhũ ma ngoma mangĩgera, ĩrĩa mawĩra ma wĩkinaĩ na mbũtũ yake mangĩgererio. Jehova hingũra mũrango wa mũciĩ wa matu-inĩ, mũrango wa raini ciaku Jehova cia tungata waku mwathani, ũtũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twĩke ũrĩa tũgũkũgacithia, twĩke ũrĩa tũgũgũkenia Jehova. Reke tũtigoke wĩra-inĩ waku na ithanwa rĩa kũhoya, no reke tũkorwo Ngai ithe witũ wĩgwatĩire ithanwa kuma guoko-inĩ gwaku Jehova, nĩgetha kĩrĩa mũthamaki wa thamaki ũgũtwĩhokera gũkania gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova gĩkanĩke na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, kĩrĩa gũtwĩhokera kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa kĩigue na kĩmenya nĩ mũgambo waku ũraria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku ithuĩ twagwo Jehova, twambararia ũnene waku ithuĩ twage kuonekana Jehova, twatũgeria kiugo gĩaku Jehova ithuĩ twage kĩene mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku ũhunje, ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku wambarare, ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku ũnenehe. Nĩ tondũ ithuĩ twĩciũmbe hũthũ Baba,
Ithu uratũmbire na ndakamutura muoyo, uratũmbire na ndoro mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ no aragera matukũ maitũ Jehova, Ngai wakwa Mwathani, Ngai mwega na mwĩhokeku, koguo tũtigaine Jehova kũhũthĩra ũũgĩ wa mũndũ gũkinyanĩria kiugo gĩaku, na nĩtũigaine Jehova ũthamaki-inĩ waku, Roho waku aingĩra thĩinĩ witũ, tũgwĩka maũndũ marĩa Ngai ithe witũ gũtũhotithia, tũgwĩka maũndũ ma kũgegania Jehova, nĩ tondũ wĩkwĩhokeku Ngai. Twĩnyihĩtie mbere yaku twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũkĩarika Roho waku mũtheru, tũgĩkaribisha hinya waku Baba, tũgĩkaribisha meva yaku Jehova, tũgĩkaribisha ũthamaki waku Ngai, tũgĩkaribisha mbũtũ yaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Eheria ũng'enyo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, eheria ũũgĩ wa icoka citũ Jehova, eheria ũũgĩ wa mũndũ Jehova, ũthamaki arĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩkĩre ũcamba thĩinĩ witũ, twĩkĩre hinya thĩinĩ witũ Ngai, tũhumbe matharaita maku Jehova, magũtungata wĩra-inĩ waku Ngai, makũrũgama wega Jehova ithenya-inĩ rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra. Ngai wakwa Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ igongona gĩtheru nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ ũraharũrũka nĩ tondũ witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũrutane ũrĩ thĩinĩ witũ, ũtũrute Jehova, ũtũthomithie Ngai, ũtũhande Ngai. Unastahili sifa na utukufu Mfalme wangu, unastahili kimbilio letu, wewe ndio Mungu wetu. Ithuĩ Ngai wakwa tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka Jehova, ithuĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtangĩtũtongoria. Ithuĩ tũngiuga nĩ tũĩ kũhoya Mwathani, kũu no kwĩhenia Jehova, tũngiuga nĩ tũĩ gũgũthathaiya Ngai, ithuĩ no kwĩhenia Baba, tũngiuga nĩ tũĩ gũkũgoca Mwathani, kũu no kwĩhenia Jehova, nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩ maku Ngai, we nĩwe ũthiaga ũkĩerũhagĩria andũ aku Mwathani, mũthenya na ũtukũ Jehova, ndagĩka na thaa Mwathani, nĩ tondũ ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Baba, nĩũkĩ ũtwerũhĩrie mũgocero wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkotwerũhĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkotwerũhĩrie gũgũthathaiya Jehova, ũkotwerũhĩrie mũheanĩre wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai wakwa wĩrirĩirie matũ ma andũ aku maigue, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu. Twĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ othe Ngai ithe witũ wĩtĩte mũcemanio ũyũ Baba, ithe witũ na matherithia na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, na matua rũgambirwo ku mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩkinya kũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba, wĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na ihinda na njenda, wĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, ena mũbango wa kũmomora no ti kũrũgamia wĩra waku Jehova, twamũranie nake nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ ithuĩ tũtuĩte matua ma gũkũrũmĩrĩra, tũtuĩte matua ma gũkuma thutha, tũtuĩte matua ma gũkinya nginya ciaku, tũtuĩte matua ma kũmũrĩkĩrwo nĩ wĩ mũthingu, tũtuĩte matua ma kũrũgamia wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩwe ũrarĩ na Elija rĩrĩa aratũrĩte gatagatĩ-inĩ ka anabii aingĩ, ithe witũ arĩa marendaga kũng'aũrania ũtungata wa Elija, arĩa marendaga gũthũkia Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩrĩa ũrekĩrĩte thĩinĩ wa Elija, we nĩwe ũramũrũĩrĩire Jehova, we nĩwe ũrarũgamirie Ngai wakwa, yo mũthamaki wa thamaki, ũrahukia mathamaki mothe ma nduma, ũrahukia mabango yothe Saitani arabangĩte, nĩgetha wĩgocithie Mwathani. Ndĩrakena tondũ arĩa mararũmĩrĩire ngai iria irarĩ cia Baali maragarũrũkire marakũrũmĩrĩra, nĩ tondũ Ngai wakwa guoko gwaku Jehova nĩ ũrathamakire nakuo Ngai, ũronania hinya waku Jehova. Ararĩ kĩmene Elija aragĩirwo kĩena matukũ maingĩ, ũramwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ekĩo kĩgongona gĩkĩ tondũ we kĩrongoragia, kĩgongona gĩkĩ tondũ we kĩgocithagia, wĩgocithie tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tabaraki Mfalme mwema, katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu.
Wene wagirire ni guthathaiyo, wene wa magegania, wene wagirire ni gutiririo ndu, wene wagirire ni kwinyihirio. Unene ni waku Ngai ithe witu, twakugoca muno twi thiini wa gikaro giki, twakwambararia muno Ngai, twauga ni wagirire Jehova. Ithe witu tungata wa muthenya wa umuthi twawiga moko-ini maku Ngai, tweneana kuri we Jehova, utungate uri thiini witu Mwathani, utuhuthire Ngai nigetha tugukumie we wagirire muno Ngai. Owe Ngai wa magegania, owe wagirire ni guturirio ndu ni araika, we wagirire guturirio ndu ni athamaki, we wagirire ni kwinyihirio ni athuri atumia anake na iritu. Ureke twike undu cio twi thiini waku Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu. Miaraho ya umuthi Ngai twanenehia na twagoca ritwa riaku. Ithuĩ gakundi gaka kanini wĩtigarĩirie, ithuĩ gakundi gaka kanini wĩhendeire, ithuĩ gakundi gaka kanini wĩhokeire ũthamaki waku mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ gakundi gaka kanini wĩhokeire injiri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu gatũrũme kae riri, ndũgatũtiganĩrie Baba, ndũgatũtirike mũthamaki wa thamaki, korwo hamwe na ithuĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ nĩwe twetereire nginya Ngai ithe witũ harĩa twĩrĩkĩrĩrio tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova njire twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, twĩ guoko-inĩ gwaku mũtũũra muoyo. Rũgendo-inĩ rũrũ Jehova twambĩrĩirie gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ, hawa mũthingu matukũ marĩa twĩhokeire Jehova, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ihinda rĩrĩa rĩothe gũtũrekereria kanya gaka Jehova, twathura gũkorwo guoko-inĩ gwaku Mwathani, mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba, mĩaka ĩyo twĩhokeire mũhuro wa riũa Jehova, twathura gũkorwo guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩkage gĩtũmi gĩaku Jehova, tũgocage na twambararagia rĩtwa rĩaku Ngai, narĩo ithenya-inĩ ngumo no gũciga gũcokerera, ithenya-inĩ rĩrĩ ũkahonokania Baba, ithenya-inĩ rĩrĩ ũkahanania Mwathani, ithenya-inĩ rĩrĩ ũkambararia gatũrũme, ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũkaririkana Jehova arĩa mariganĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ithenya-inĩ rĩrĩ arĩa mekoroko-inĩ Baba, Ngai wakwa Mwathani ũkamaruta
ruta kuo Jehova aria menduma-ine Baba nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini wetigĩirie awa mũthingu ũngĩendare mũthenya wa ũmũthĩ ũramaruta aria mahatĩrĩirio Jehova nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini wetigĩirie agĩgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ ũraruta andũ aku Ngai Ithe witũ ruo-inĩ o ruothe Jehova nĩ tondũ wĩ mũtheru katika jina la Yesu ũgeka maũndũ ma hinya ũgeka maũndũ ma kũgegania ũgeka maũndũ matoĩ Baba kuma nogoci-inĩ ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũgoca mũno Ngai nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai reke wega waku ũtũũre ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke hinya waku ũtũũre ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai reke wega waku Jehova na riri waku Mwathani iria ugĩte nĩ irĩtwaranaga na arĩa athingu awa mũthingu matitwaranaga na kĩgongona gĩkĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ na ũngĩ wagĩrĩire tiga we Ngai nikio twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa we wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra na matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũtuonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kristo wa Ngai ni mwega, ni mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, ni ahonoketie na kahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo mĩaraho ĩno mĩega. Ngakena nĩ kuona nĩĩkĩte ũndũ wa magegania gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ twĩrĩga-inĩ o kahinda kana thikũ ihĩtũkangĩte na gũtigana na gũcoka gũcamania nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwĩrĩrĩ witũ wĩ hau thĩinĩ wa Theophilus TV kana Theophilus Online, Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Ngagũca Ngai nĩ tondũ waku, ngambararia Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ no tha ciake onawe akwĩhokeire, no tha ciake iharũrũkĩte nĩ tondũ waku, onawe akũririkane ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ũgakorwo wĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuge atĩ tiga twambararie na tũgoce rĩtwa rĩake, tũtirĩ no ndũngĩ kana igongona rĩngĩ rĩkĩrĩte gũthathaiya Ngai, rĩkĩrĩte kũgoca Ngai, rĩkĩrĩte kũraha mawĩko marĩa Ngai Ithe witũ ekĩte, nĩ tondũ etĩkĩte maũndũ maya nĩgetha tũmenye arĩ o hamwe na ithuĩ. Ekĩte maũndũ maya nĩgetha tũmenye atĩ guoko gwake kũrĩ o hamwe na ithuĩ. Na gĩkĩro kĩu ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. We wĩ hakuhĩ na ithuĩ wĩ karibu sana, onawe wĩ hau online wĩ karibu sana, we wĩ TV-inĩ wĩ karibu sana. No niĩ nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo wĩ hakuhĩ gĩkĩro ũngĩhota gũkinya nyũmba-inĩ ya Ngai, handũ ũikara hau wĩrorere TV-inĩ ũka tũkorwo tũgĩka ũndũ ũyũ hamwe twĩ ngwatanĩro, tũkorwo tũnyitanĩire twĩ ngwatanĩro, nĩ tondũ ihoya rĩa ngwatanĩro Ngai nĩ ekaga maũndũ manene na ma ũtugi. Ararekereirie Petero korokoro-inĩ nĩ tondũ wa andũ gũkorwo manyitanĩire, magatiga mũndũ agatiga nyũmba yake magacokanĩrĩra nyũmba-inĩ ĩmwe, marathiĩ maraturia andũ makĩhoya Ngai nĩ tondũ wa Petero gũkorwo thĩinĩ wa korokoro. Marathaitha Ngai gũtigakinyĩrĩrie hĩndĩ ndungata yake yone gĩkuũ ta kĩrĩa kĩronetwo nĩ Johana. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ araiguire nĩ tondũ wa gũkorwo o mũndũ umĩte harĩa ararĩ, o mũndũ umĩte harĩa aikaraga, o mũndũ umĩte wĩra-inĩ wake, o mũndũ umĩte itũra rĩrĩa aikaraga, aroka thĩinĩ wa gĩikaro kĩmwe, maranyitanĩra, marakorwo me ngwatanĩro, mararũgamia ihoya rĩrĩa rĩramagiĩte ngoro ciao. Nĩ tondũ thutha wa Petero kũragwo gũtiramenyekanaga nũ ũngĩ ũngĩrabuatirwo, tondũ Herode kana mũthamaki aranyitire mũndũ wetwo Petero aramũikia korokoro-inĩ tondũ nĩ aronire andũ nĩ makenerera gĩkuũ kĩa Johana. Andũ marakenerera gĩkuũ kĩa ndungata ya Ngai, nake mũthamaki arona andũ nĩ marakenio nĩ ũndũ ũcio, aragĩra ndungata ĩngĩ oke nayo amĩgere ngero. Na ithenya-inĩ rĩu kũragĩa na andũ maragĩire na ruo, maraiguire ruo
ndungata cia Ngai gituika nĩ ikurengwo mitwe kana nĩ ikunyarirwo nĩ tondu wa gukorwo tu metikitie Ngai, maranyitanira maracokanira marerana riu nĩ kuhoya tuhoere undu uyu nĩ utugiteire hinya, tuhoere thina uyu warahukite, tuhoere ruo ruru ruingirite thiini wa ngoro citu, tuhoere ndungata ino ikitio korokoro-ini. Mwathani agocwo. Na ithuĩ rĩrĩa twĩ ngwatanĩro-inĩ, niĩ nĩ njugaga kaingĩ ndikori ũndũ wa kũnyitana moko, no twage gũkorwo hitu nyitanĩte guoko ũguo tũnyitanĩte ũguo ũrĩa mũndũ angĩona na maitho ma mũndũ, no ngoro-inĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tũnyitanĩte moko. Mwathani agocwo. Koguo we wĩ kũraihu, karibu sana thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ hakuhĩ, karibu sana kĩgongona-inĩ, na Ngai nĩ egũgĩka wega na akũrathime nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nawe wĩ kanitha-inĩ nĩ wega tũkuhakuhĩrĩrie tũcokanĩrĩre ũguo hamwe nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe tũkinyanĩrie wĩra wa Ngai ũrĩa tũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ena gĩtũmi kĩega. Mwathani agocwo. Haleluya, haleluya. Ndĩrenda kũhe andũ erĩ tu arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona ũira, andũ erĩ tu, acio angĩ tũiganĩre na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega na mũrathime. Aliye na mwana ana ushuhuda, si ni kweli? Na hĩndĩ tũrahonokire tũragĩire na kakenge karaingĩrire thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha na ithuĩ tũkarĩithie na tũkamenyerere. Mwathani agocwo. Na gĩkĩro kĩu niĩ ndikwenda gũspoti mũndũ, no nĩ ngwenda mũndũrũme ũmwe na madamu ũmwe nĩgetha tũserve Ngai. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise be to Jesus. Nimeokoka mĩaraho yũmũthĩ nĩ honokete na nĩ ndĩratĩĩa Ngai nĩ kũhonokia na ngakena mũno. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ kũhonoka ti ũndũ ũguo. Nataka kuhimiza ambaye anatutazama ndimwire Ngai nĩ ahonokanagia na nĩ ahonokagia atumia na akamahanda na akamarugamia. Bwana atukuzwe. Wĩhoke Ngai na nĩ egũkũrũĩra mbara-inĩ ciaku ciothe. Amen. God bless you. Ngai agwĩke wega, akũrathime na agũtuge na ũtugi wa magegania. Njetereire mũndũrũme ũmwe as fast as possible na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Amen. Amen. God bless you. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Gatoka kwa macaria ni honokete na Jehova nĩ mũira wa ngoro yakwa na ndirĩgwa gũcoka thutha no ndaigwa gũthiĩ ngĩmathagia ũhonokio wa Jehova tondũ nĩ mwega. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria tũnyitĩrĩire honge ciothe, athuri makanyitĩrĩrwo nĩ mũthuri ũcio, anake makakorwo manyitĩrĩirwo gĩkĩro-inĩ kĩu, atumia nao makanyitĩrĩrwo nĩ Mama Aran na airĩtu othe, twana twatũhĩo na tũirĩtu ithuothe tũnyitĩrĩirwo twarũgamia mũhĩrĩga wa Sara na wake na wa Ibrahimu. Koguo gĩkĩro kĩu ngenda gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Onawe wĩ hau online, rĩrĩa wona kanya ũkaga, onawe no twĩke kahinda ũrũgame ithenya-inĩ ũrute wĩra waku na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ ngwendaga tũthiĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, twambararie Ngai nigetha tucoke tuingire gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kiugo. Na ngĩaria ũguo ndĩrenda gwĩtĩkia timu ya praise nĩ marahũkĩte, yes, nigetha tuingire kĩgoco-inĩ na ihenya. Mathaa matũtengeretie gũtũtengeria, turugire Ngai ruga endete mũno. Ndĩmwĩra no nginya tũgathiĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera. Twĩhokerwo gũtongoria kwambĩrĩria na kiugo tũkambĩrĩria na kiugo, twĩhokerwo na kĩgoco tũkambia na kĩgoco, twĩhokerwo na gũthathaiya tũkĩhokera tũgeka, tondũ mau mothe nĩ makũgocithia ithe witũ. Ndĩraria ũguo njetereire timu ĩharĩrie nĩgetha tũingĩre hau hangĩ nĩ tondũ mathaa matirĩ mwena witũ. Amen. Amen. Karibu sana. Thank you. Tũharĩriei nĩgetha tũgoce Jesũ nĩ tondũ arĩaga kĩgoco. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Haya.
watwĩtire oigire ndũkandigane nainĩ na nginyagia ũmũthĩ no ndũirie wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa o mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo hinya Mwathani ngũgocithie hĩndĩ no ndĩna hinya wa mwĩrĩ ngarũrũkia roho waku mwerũ nanyonagie riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa o mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ona-inĩ wendo tarĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai wĩ wa magegania Mwathani ũtĩarekere Ngai wakwa gĩthirie kuona marũma rĩthĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa hĩndĩ ciakuire twĩtĩkĩtie Ngai na itiaingĩ iria ciĩranĩro ciakuire o icũthĩrĩrio hĩndĩ kuona marũna rĩthĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrirahĩria hĩndĩ ũrĩa ũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ agũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ũtĩarekere Ngai wakwa hĩndĩ kuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrirahĩria turumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki atũrũme arĩ mbere yao ũtĩarekere Ngai wakwa hĩndĩ kuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrirahĩria nĩnjũĩ agũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ũtĩarekere Ngai wakwa hĩndĩ kuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrirahĩria Muoera kwatanĩra etũre na ena wĩingĩ akũatanĩra ani ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra Mesiragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia
inakamuoera kwatanĩra tũre naenda wĩingĩ wakũatanĩra anioro amakunjoro amana kũrũĩrĩra Guardanero na boquinha Yatika isioneria Kia mwathani Jesu Amurute mere Tuike gogona Inakamuoera guardanero Tule na enda wike Akuatanira Anioro amakujoro Amana kururira Botu
makiinira Ngai irũbarũero kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩ ũtĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Nini ũtĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Ninaguo mũrango ũrĩa mũhinge nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra Naguo mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga na niĩ nĩmborũerũ kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩ ũtĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Guria koro kwako Sagai Urekoraga muoyo tondu Guririe koro yako Akayo uri mwega Uri muoke kutorania nani matuko makwa mothe Akayo uri mwega Uri muoke kutorania nani matuko makwa mothe Arutire ngoro yakwa wathĩka ona kwendana nĩ warutire ngoro yakwa wathĩka mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie Ngai ũrĩ mwega matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Ndĩrĩria kwĩnyia na wathĩka ona kwendana na thayũ wa Mwathani kuoga ndĩrĩria kwĩnyia na wathĩka ona kwendana na thayũ wa Mwathani Ngai ũrĩ mwega makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Matuko makwa mothe Ngai ũrĩ mwega Mũrĩ mwĩhokeku tũrania naniĩ matuko makwa mothe Haiya Dios waku eko buena yo caera y ahora con aremo tu gai diera y dio canete
Ndirira ithio kenete Ndirira ithio kenete Usaja muleka kwa Ngai ndirira ithio kenete Oya. Muno Olideriria kono wake Amuaire mwana Isaka Ngai okemwa urira mireko Ndirira ithio kenete Ndirira ithio kenete Usaja muleka kwa Ngai ndirira ithio kenete Maria muate make mumenyara kaneta muate kaigo kamayo Tore iria ruto makinya emao Malero adaine matia mumenyara Maria muate make mumenyara
gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa thitima. Andũ nĩ kwandĩke thĩ nĩ ũkagĩa ndu na nyũmba ya Daudi. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Ngai mwathani wa atheru, ũtũmĩte iria iriku, athĩ na mathiĩte gũthira.
Ngai atwike wega o mundu amurathime o mundu gikiro kiria goca Ngai nakio we ni ui igai riria uregaira uririkane ati thumbi otorie gekirwo mutwe waku watoria thumbi ya gikeno gekirwo mutwe waku watoria ugakorwo na riri mweru wona watoria kaiga keru kena ritwa rieru gutari mundu ungi uri ui otiga we kana nie na Jesu mwathani agocwo koguo ikiro kiu hindi uragoca Ngai cangamukaga ni tondu ni hinda rikorwo riria kurugira Ngai iruga rikorwo riria mwanya muno iruga riria Ngai endete tondu eriagira kigoco riria aragocwo ni andu ake utugi wake naguo niguo harurukaga niguo tha ciake ikinyagirira andu ake ni tondu nio na andu acio maramugoca merutĩire maramugoca matari undu metigĩirie maramugoca ni kumumenya no arerire Jehoshafatu umagarai wira uria mukuruta ti guthii kurwa bara ni yakwa wira wanyu no umwe tu kugoca Ngai koguo kugerera rwimbo-ini Ngai no eke maundu manene kugerera rwimbo-ini no uhorwo kioho-ini kiria uri thiini wakio kugerera rwimbo-ini no wigwatire kiria wiririirie kugerera kugoca Ngai tamaka kiria giothe urabatara no aharurukie ni tondu ithenya riu woyaga ukirugira Ngai ukiambararia Ngai kana niguo korambararia it doesn't matter tondu kwi mundu tangihota kuruga kwi mundu tangihota kuoya guoko iguru no ni ahota gutumura kanua gake aikorwo wi gitanda-ini ringi urerora TV-ini ni oni uraigua kayo kau rwimbo rugitongorio ukaigua na matu maku ona ukainira Ngai na ngoro yaku gikiro kiu no kugoca Ngai tondu akwihokeire that grace ihinda riri we urahotithio kuoya guoko uhotithĩtie ũndũ ũcio ihinda rĩrĩ we urahotithio kuroga uruhotithĩtie ũndũ ũcio ihinda rĩrĩ we na urahotithio gutumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire na ũndũ wa kũmũgoca uhotithĩtio ihinda rĩrĩ no hena thĩna tondu nĩ agakorwo na gĩtũmi nĩ ũkorio kwĩ mũndũ ũtarĩ guoko angĩanjoire igũrũ ũguo auge mwathani agocwo no we warĩ nakuo ihinda rĩu na ndũigana kuoya guoko ũgoce naku kwĩ mũndũ ũtarĩ na kũgũrũ na nĩ eriragĩria korwo we no agĩa na magũrũ ta macio maku arũgĩre Ngai no we hĩndĩ ĩyo warĩ namo na ndũgĩire koguo nĩkĩo niĩ njugaga watua kũgoca Ngai wĩrekererie amen wĩrekererie akorwo wĩna mũthuri tiga gwĩka mathabu ma mũthuri wakwa arauga atĩa akorwo wĩna mũtumia tiga gwĩka mathabu ma mũtumia wakwa arauga atĩa aca akorwo nĩ mwanake kana kairĩtu kĩa hau ũguo atĩ nĩ wetigĩra gatiko nĩ ũrarũga atĩa rũga akorwo nĩ mũirĩtu the same ũrĩa Ngai egũkũhotithia ĩkaguo tondu nĩ ũkorio kĩũria nĩ tondu Ngai ndanakwĩhokera ũguo tũhu arakwĩhokeire nĩ tondu wa gĩtũmi gĩake nĩ tondu nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno nĩ tondu Ngai witũ nĩ mwega mahinda marĩ mothe nĩ tũrĩ na mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwendaga tũrũgame na igũrũ kwa ndagĩka 2 tugoce Ngai kana tuthathaie Ngai na ũndũ wa kwĩra Ngai kiugo gĩkĩrekererio Ngai aroroie ngoro yaku ta nyama nigetha kiugo gĩkĩrekererio kĩgĩe na mwako gĩgwaka thĩinĩ wa ngoro yaku o mũndũ etware mbere ya Ngai nigetha mũgambo wa Ngai ũgakũrekererio haha ũkorwo ũrĩ na kĩguni thĩinĩ wa ngoro ya ũmwe nĩ tondũ ona Jesu Kristo nĩ arakenire rĩrĩa aronire atĩ arutwo moka makĩrahaga mawĩko meko thĩinĩ wa Luka 10 harĩa mũhari wa 17 kuma harĩa ũguo kuma 12 yambatĩte ũguo ĩgathiĩ nginya 21 nĩ horo uga atĩ na rĩrĩ o thaa ĩyo agĩkena arĩ na roho mũtheru akiuga atĩrĩ ndakũgatha we mwathani wa igũrũ ona wa thĩ nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maundu macio ukamaguũrĩria tukenge noguo awa nĩgũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire mwathani agocwo undu uyu no woneke ari urimu tondu umuthi nĩ muthenya wa Thursday muthenya ubati gukorwo wira-ini ithaa rĩrĩ kwĩ andũ me biacara-inĩ ciao ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ ikarĩte nyũmba ũyĩte kariũa ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ wĩ starehe-inĩ rĩu arona ũgĩka ũrimũ rĩrĩa wĩ hau nĩ tondu ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na kĩ na njohega koguo nĩ tondu wa gukorwo wĩ haha ureke undu uyu aithĩte imenyi na njohega uthie na mbere na gukũra thĩinĩ waku kugerera kiugo kĩrĩa gĩkũrekererio nĩ tondu muthenya wa rũciũ maybe niwe ugakorwo ũkĩheana
uhoro uyu wa Ngai ukiuhigia andu a Ngai kugerera kiugo, ugithomithia andu a Ngai kugerera kiugo, ukiruta andu a Ngai kugerera kiugo, ni tondu Ngai witu ena gitumi, ni tondu thĩ waku gukorwo wi haha muthenya wa umuthi. Koguo witikire kwira Ngai akuhe nafasi, ororoie ngoro yaku ta nyama, nigetha kiugo gigiuka ne wikara ngoro-ini yaku, nigetha kiugo gigiuka giake mwako mweru thiini waku, nigetha kiugo gigiuka giuke gigukwarakurie, gikuruta iria-ini gigutware gikiro gia kuria irio nyumu. Mwathani agocwo. Irio nyumu ni iriku? Hihi no ko kiugo gikiroka ni tondu wa magerio uragerera, giuke gikumiririe ati magerio mau matinokora uguo tu, maroka nigetha Ngai agire na ugoci. Wagia na kumenya uguo, ugathii na mbere na gwikira hinya, ugathii na mbere na kuongerera mahoya maku, ugathii na mbere na kuria itũra-ini ria maru, akorwo ni fasting uria wothe Ngai ari kuhotithagia, tondu ni ukurutwo ni kiugo kia Ngai uria urabatarania gwika ukinyanire level iyo ingi. Mwathani agocwo. Amen. Twire Ngai eke undu ngoro-ini citu ni tondu muthamaki wa thamaki ni maheago Yesu mwene niwe woigire ni maheago aria mahoyaga, ni maheago aria mahoyaga, ni maheago aria Yesu mwene niwe woigire. Haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu, Yesu mwene niwe woigire. Metagwa tolia aria mahoyaga, haleluya, metagwa tolia aria mahoyaga, metagwa tolia aria mahoyaga. Yesu mwene niwe woigire. Haleluya Yesu, haleluya, haleluya, haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu, haleluya. Yesu mwene niwe woigire. Ni maiguago aria mahoyaga, ni maiguago aria mahoyaga, ni maiguago aria mahoyaga.
wa thamaki ya gũtũũrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki rĩrĩa kwandĩkwo Jehova nĩ kiugo gĩaku, hawa mũthingu ndutĩke rĩrĩa gũthomithio nĩ kiugo gĩaku Mwathani, hawa mũthingu ndaũkwo nĩ wega waku Jehova na kiugo gĩaku mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, reke riri waku na ũtugi waku Mwathani ũthamake gĩkĩro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ hinya mũthamaki wa thamaki, we no wĩke ũndũ wa kũgegania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we no ũhũthĩre ndungata ĩno yaku Jehova ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani, gwĩgocithia nĩ tondũ wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wauga atĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani, atĩ ũhoro ũyũ ũhithaga imenyi na njũhĩga Ngai, ũkehokera Ngai ithe witũ arĩa makwĩnyihagĩria, ũkehokera arĩa makwendete, ũkehokera arĩa mũrĩ ũiguano Jehova, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, ndaria ũũgĩ na ũmenyo waku kiugo-inĩ gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gĩthamake Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini, amen. Tupige makofi tunapomkaribisha mchungaji wa siku ya leo, na nigetha tutege matũ maitũ twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ, amen. Karibu. Amen. Glory be to Jesus. Bwana atukuzwe. Jesu anenehe. Amen. Kwenda tuthie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndiramenya tũtigĩtie ndagĩka cigana, twĩna ndagĩka koguo eke tuthie kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna hinya. Bwana asifiwe. No hingũre ngoro yaku nigetha twirute ndagĩka icio tutigĩtie nini, ili tuweze kujifunza neno na uweze kupata kitu. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ya kiugo andũ nĩ maiyagwo meciria mũno, koguo stay alert nigetha ndũkaiywo meciria. Tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma Thaburi 119 verse 109. Thaburi yandĩkĩtwo nĩ Daudi. Bwana atukuzwe. Na nĩngenagio nĩ Daudi nĩ tondũ maandĩko maigaga arĩ mũndũ warĩ na ngoro ihana ta ya Ngai. Bwana asifiwe. Ngai amũrutĩire ũira akiuga ena ngoro ta yake. Bwana atukuzwe. Nĩ mũndũ waikaraga akĩheraga, nĩ mũndũ waikaraga agĩcaragia Ngai, nĩ mũndũ waikaraga erirĩirie Ngai. Bwana atukuzwe. Here mwerire Ngai atĩ ngoro yakwa ĩkũnyoteire ta thwariga. Bwana asifiwe. Atĩ ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra ithima cia maĩ. Bwana atukuzwe. Sijui kama tutaweza kufika hiyo kiwango ya kutamani Mungu na roho zetu zote na kumpenda Mungu kwa roho zetu zote. Bwana asifiwe. Eke tuthome thĩinĩ wa Thaburi 119. Ngwaragia ũguo ngĩhope nĩ mũrahingũria. Mwiroreri karibu sana, usikize neno, tugawanye neno la Mungu pamoja na wewe. Psalms 119 verse 105 ni kiugo kĩngenagia, iraiga atĩ ciugo ciaku ikaraga. Nĩ twakinya ithuothe? Oh, sorry, Psalms 119 verse 105. 119 verse 105. Uhoro waku nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana asifiwe. Atĩ uhoro waku Ngai nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana asifiwe. Uhoro wa Ngai nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana atukuzwe. Nĩkĩ gĩkũmũrĩkagĩra? Bwana atukuzwe. Nĩ arata makũmũrĩkagĩra? Nĩ pastor wanyu ũkũmũrĩkagĩra? Bwana asifiwe. Hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ndĩreciragia ũhoro wa tawa. Jesu anenehe. Tawa ndũtingĩwakia ta rĩu mũthenya, tũtingĩwakia. Tawa maita maingĩ wakagio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra kwĩna nduma cia mĩthemba yothe. Wathiĩ hiko-inĩ, wathiĩ mathibitarĩ-inĩ ũgakora andũ mahinyĩrĩrĩirio nĩ ngoma kũu. Wathiĩ mĩciĩ-inĩ ũgakora ciana nĩ ituĩkire nĩ ta magerio. Mwana arathoma aneneha agatuĩka magerio. Bwana asifiwe. Akanyua akageria mũciari. Bwana atukuzwe. No maandĩko marangenia nĩ tondũ maraiga atĩ ũhoro waku Jehova. Bwana asifiwe.
Nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana atukuzwe. Sisi hatujapotea kwa sababu kuna wengi huko nje matarĩ na kĩrĩa kĩramonia njĩra. Mũndũ arokĩra ageciria nĩ kũnyua, agokĩra akaroka kĩrabu, ũgakora ndiũĩ kana nĩ mũkoranaga na andũ nĩ rũcinĩ na mũndũ nĩ mũrĩu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ na maigaga nĩ roko ati inawafungua macho. Huyo mtu anaenda kutafuta kazi sasa akiwa hivyo. Ahana ũguo no akũhe ũhoro mũingĩ biũ. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩmũhingũraga maitho. Lakini sisi ambao tuko katika Bwana, maandĩko matwĩra atĩ ũhoro waku rĩ nĩ ta tawa. Bwana atukuzwe. Ũhoro wa Ngai nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana atukuzwe. Koguo ni ndikũgũa, niĩ ndigũtebeba, niĩ ndigũthiĩ nyingĩre marima-inĩ. Bwana atukuzwe. Nĩ challenge ũrĩa ũngĩthiĩ kuma haha nginya harĩa mũthenya ti the same no ũtukũ. Ũtukũ mũndũ nĩ athiaga emenyereire hanini nĩ tondũ okorwo nĩ kahiga ndũkuona. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ handũ hena irima ndũkuona. Lakini sisi ambao tuko katika Bwana tuko na taa. Bwana asifiwe. Twĩna ũhoro wa Ngai. Koguo angĩkorwo ndũĩ kiugo gĩkĩ hauna taa. Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ya mĩrimũ nĩ ũrĩa kiugo kiugaga igũrũ rĩa mĩrimũ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩa sasa nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro wa kĩhiko. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai ĩkoragwo 100% kĩaragia maũndũ-inĩ mothe. Wathiĩ wacaria ũhoro wa kĩhiko nĩ warĩtie ũhoro wa thĩinĩ wa kiugo. Bwana atukuzwe. Wacaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩnyaragĩraga andũ, kiugo he ũrĩa kiugĩte. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Twĩ hamwe. Nĩ tũratwarana wega. Koguo rĩ nĩ wega ũkeyũria atĩrĩrĩ, waritũhĩrwo nĩ ũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũndũ ũrakũgia rĩ, ũkeyũria kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũhoro-inĩ ũcio. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ maita maingĩ nĩ tũthiaga kũrĩ arata. Ta rĩu no ngĩe na challenge rĩngĩ andũ ta ithuĩ twĩna ciana, jecirie thiĩ he mũtumia mwenzangu tukiarangie anjĩre ũhoro wa ciana, anjĩre mwana wakwa arangia nĩkĩ. Bwana atukuzwe. Lakini neno la Mungu limeongea kuhusu watoto. Bwana atukuzwe. Tutiambaga gũcaria ũhoro kĩrĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Twambaga gũcaria thĩinĩ wa andũ na arata. Bwana atukuzwe. Tuthiĩ hau mbere haraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Bwana asifiwe. Wonagio njĩra nĩkĩ we? Nĩ ũtheri ũrĩkũ ũkũmũrĩkagĩra? Jesu anenehe. Nĩ wega kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega onawe mũtwĩroreri ũratwĩrorera ũmenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu tũrathoma kiugo nĩ wega okorwo wĩna Biblia ũgathoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ watu wanagojea, watu wako na hamu ya Mungu. Pastor, sijui kama umejua andũ nĩ na nĩkĩo ũrona kwerwo nĩ na gũkũ andũ nĩ marateng'era, kwerwo nĩ na gũkũ andũ magateng'era. Nĩ tondũ kĩ andũ mena kiu, andũ nĩ manyoteire kiugo kĩa Ngai lakini hawataki kujistafutia Mungu. Bwana atukuzwe. Na nĩkĩo ũraigua andũ merwo na gũkũ nĩ marateng'era, na gũkũ nĩ kũrateithanio kwa sababu watu wa na hawajui waende wapi. Bwana atukuzwe. Nĩngwenda gũ challenge mũndũ wothe haha. Make sure in a day nĩ wathoma kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmũrĩkĩrwo. Bwana atukuzwe. Ndikwenda twĩke kĩgerio mũthĩ tũranie. No thomete kiugo kĩa Ngai wiki ĩno tondũ twahota kũmaka mũno. Bwana atukuzwe. Ni vizuri kujisomea neno la Mungu. Nĩ tondũ ũrĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai tiguo ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu he mũndũ ũngĩũka ahunjie differently. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ roho wake ndacagũranagia na ndaga gũthamakĩra andũ amwe agathamakĩra andũ amwe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kama utamulikiwa na neno la Mungu itakuwa bora zaidi. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ ũhoro wa kĩhiko tondũ hau niho ngwambĩte kuga. Na angĩkorwo he kĩndũ kĩragia andũ Pastor Irungu nĩ kĩhiko. Caria kiugo
uria kireiga uhoro wa kihiko hindi ria igwa ta gikuhituhiire ri ukoria atiriri Ngai tondu niwe founder na niwe mwambiriria wa uhoro uyu ri uthiaga atia. Bwana atukuzwe. Kiugo kia Ngai thiini wa Malakai kireiga God hate divorce. Si ndio inasema hivyo? Ngai ni athuire ki? Thank you. Ngai ni athuire ndigano. Ugathie heruka. Kiugo kia Ngai kireiga atia? Kireiga muthuri ni akaima kwao na atige nyina na atige ki? Na atige ithe. Manyitane na ki? Na mundu wake matuike ki? Kindu kimwe. Kuguo hindi ria wa challenge ukaririkana mwe kindu giki? Mwe kindu kimwe. Kiugo kia Ngai kireiga atia? Uhoro wa mutumia kireiga atiriri, wife submit to your husband. Yani hindi ria wa challenge ni undu ukaucaria kiugo-ini ugacoka goko ni ta murimu urakugia ukeyuria kiugo kia Ngai kireiga atia iguru ria mirimu. He kiugo kia Ngai kiaritio iguru uhoro wa mirimu ni hari kiria ndiraririkana ni kiria kiugaga atiriri ati kuhitukira mitunda yake ni twikaga atia? Ni tuhonaga. Bwana asifiwe. Kuguo kiugo kia Ngai ni kiaragia iguru ria maundu mothe. Okorwo ni ciana, kiugo kia Ngai ni kiaritio iguru ria ciana? Ni kiaritie. He kio ndiraririkana thiini wa Ephesians 6 kiugaga atia? Ati inyuĩ ciana ki athikagirai aciari anyu. Kuguo hindi ria waigua ta ũramboeka, nĩ tũmboekaga nĩ aciari twĩ teenagers nĩ mamboekaga biũ. Ukeyũria kiugo kia Ngai kiraiga atĩa igũrũ ria mũciari. Bwana asifiwe. Ugoka nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgiaga andũ mũno? Bwana asifiwe. Maũndũ nĩ maingĩ maragia andũ. Kuguo angĩkorwo hena ũndũ ũrakũgia nĩ wega ũcoke kiugo-inĩ kia Ngai ũhoe kĩrĩra thĩinĩ wa kiugo kia Ngai. Wacha kutaka kutafuta na hapo. Ni tondu thikũ ici ona andũ nĩ ũrakora atumia, ugakora atumia maikarĩte marie makaria nginya makaima nja wa ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Na ugakora andũ aingĩ nginya hau niho mathĩna mao marambia. Ni tondu ũrĩa ngũkwĩra njĩkaga gwakwa kana ũrĩa ngũkwĩra ndekire thĩna fulani ũgĩthira, we wathiĩ kũgeria geka atĩa? Ukarema. Bwana asifiwe. Ni tondu niĩ ti ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Ndirakenirio ni Jesu. Jesu hindi ria arakorirwo ni Saitani ati ni kugeria arageragio. Ndanacokia na ciugo ciake. One Ngai, Bwana atukuzwe. Ndanacokia na ciugo ciake ati aramwira we Saitani weigo igitekereria ngukugutha Saitani ndukanoneka ringi. Ndanamwira uguo one murakaru. Aracokire kiugo-inĩ kia Ngai agerio na erwo athondeke mahiga amatue mugate. Araigire atia? Araigire to mugate ũngĩtũria ki mundu muoyo. Arakuotire kiugo. Bwana asifiwe. Erwo egũithie kuma igũrũ nginya thĩ. Aracokirie atia? Aracokirie ni ndikwĩgũithia we ndũkũnjatha. Aca tiguo araigire. Bwana asifiwe. Aramwĩrire atia? Arakuotire Psalms. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa Psalms kiraiga atia? Haya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ arageririo naguo? Arageririo maita matatu tiguo? Nacio mahĩndĩ ĩyo yothe aracokagia na kiugo kĩa Ngai. Ndaracokagia na meciria make akaiga we tondu ndĩ Ngai we nĩ ũkũnyona Saitani. Ndanaiga ũguo. No ithuĩ rĩngĩ tũkĩhoya tũhoyaga bua tukahoya tugakora nĩ tũhoire. No Ngai eke ndĩmũhe secret ĩmwe. Angĩkorwo he ũndũ Ngai understandaga wega na anyitaga wega nĩ kiugo kĩake. Bwana asifiwe. Ũngĩhoya ũmwĩre Ngai ndagũthaitha ũhonie nĩ tondu kiugo gĩaku kĩraiga atĩ kũhĩtũkĩra mĩtũnda ya Jesu Kristo nĩ tũrĩhonaga. We ũkĩrĩte mũndũ ugire ciugo nyingĩ na ndanagweta kiugo kĩu. Bwana asifiwe. Nĩ tondu Ngai maandĩko maigaga atĩ Ngai nĩ atĩte kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Na ũngĩenda gũ challenge Ngai mũ challenge na kiugo gĩake. Bwana Yesu atukuzwe. Ti matũhũhũ na kurira. No amenya andũ a Ngai nĩma ndiũ ingiuga kana nĩ gũthũka matuire piro ciao niho mundu arithiaga kurira. Ugakora mundu aririte utuku akarira nginya akaima ngoro. Bwana atukuzwe. No hatire kiugo araiga. No kunyihika hau aranyihika
akaiga riu nyonagirwo niki riu Saitani turanagia ki riu tugukinyania nawe Saitani na atire kiugo kia Ngai ekugweta ona hanini. Bwana atukuzwe. No korwo amenya kiugo arugame ta kiugo aige kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Saitani. Bwana asifiwe. Hata shetani anajua neno la Mungu na maandiko inasema anajua Mungu yupo nginya akainaina ni amakagio ni uhoro ucio ainaina goguo ni tondu wa gutambura ki Ngai. Bwana asifiwe. Na gutambura ki kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Koguo reke tutigatwike andu acio twaiga akuria uguo Ethiopia kuria twiragwo ni Pastor Lucia twiraga andu a Ethiopia ni ndimuria katene ahunjagia Ethiopia. Haya tutigatwike ta andu acio mekaga atia manyihikaga na makariro gugakia. Kwi andu mariraga wona andu rucini maikarite uguo magitheka mundu akwira uhoro waku mundu ucio ringi araire ki biro-ini aririte akarira. Bwana asifiwe. No hatire kiugo arugamirio guo kingimutetera. Bwana asifiwe. Hindi ria maundu maikara ta matuhinyiriirie ni tondu turaikara thiini wa thino na ni maundu ni mokaga na eke ngwire agikorwo he kindu gikuragia mundu ni maundu mau. Ndukanende ati guikara ati hatiri undu uraguthia gutire challenge thiini wa life. Wacha hiyo mambo ikuje na ni ukiraga gikiro kingi ugakora ni weka atia ni wakura. Bwana asifiwe. Yesu anenehe. Ugakora ni urakura na njugaga gutire mutumia ukenagio ni kana agagaciara gagaikara gegakuonga mwaka wa mbere wa keri wa gatatu na gatirakura na gatiraraiha. Kwi mutumia ungienda mwana ta ucio asa. Koguo onake Ngai ni tondu ni arenda tukure na ni arenda tugimare. He maundu ariturehagira. Bwana asifiwe. He mutumia umwe wa ngorire akuithitie mwana na ari na ruo. Bwana asifiwe. Na ni atetagia Ngai muno ari na ruo ni tondu mwana ucio wake akuire na accident akiaria na ruo yani ni tara blame Ngai. Na riu tondu ari na ruo ruingiri na ni ndikire ndako ndi handu ta hau ri ndiahotire kumuteithia muno. Ni ndakigeragia ngamwira Ngai ena gitumi Ngai ni oi yani ukageria cigo ciothe no uria wahotire kumuteithia ndamuforwardire he mundu murata wakwa onake wakuithitie mwana akimuikaria thi twinake hau amwariirie ona ningi maka. Bwana asifiwe. Amwariirie mutumia ucio agiukira hau ni atigite yani ngoro yake ni yarahukite. Bwana asifiwe. Ndigukiuga tukuithie ciana ate nigetha tumiririe andu aca. No ni wega twagerera challenge na ithuĩ tugeka atia tugakura andu moka ukahota gwika atia tutigake maforward othe ni wega angi moka tugeka atia ona ithuĩ tukahota kurugamia. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. He ungi wokite nake arakarite muno arakarite. Bwana asifiwe. Githe tutirakaraga arakarite fiu akinjira ma umuthi he mundu nguraga na no nguraga mundu akinjira tuthina twake akinjira ucio Ngai ni andeithirie ni tondu ndahotire kumuteithia ngimwira ta ikara haria nguhe uhoro woraga mundu umuthi ukurara kamiti number 1 kisoka ngimwira warikia kumuraga muonane na Ngai tondu niwe mwene ki mundu ucio. Gisoka ngimwira ugucoka urakarukwo nake mwana waku ri waikio thiini ri ukumutigira ki ukumutigira thina yani ngimwariria uria ndahotire. No kiria giatumire hote kumwariria ri ni tondu okire na challenge ndanagerera. Bwana asifiwe. Riu kuguo ndamuheire uria ndekire atia ndekire. Bwana asifiwe. Kuguo andu a Ngai tusije tukataka maisha yenye ikonywe no nginya tukagerio. Bwana asifiwe. Negetha ona thahabu githe ndigeragio ki igeragio mwaki-ini negetha ki negetha yagirire. Bwana asifiwe. Ngiuga ndikwenda na ndikwenda korwo ni yaragia ndingikinyanira
Bwana asifiwe. Koguo ri kindu kiria gigututeithia uria ngwendaga kuga ni atiriri ni kiugo kia Ngai. Ukiwa na neno la Mungu umepita mtu ambaye ako na maneno mingi. Bwana asifiwe. Na angikorwo he kindu kihotaga nginya mundu ukite gukuhura kana mundu ukite na uru nawe ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai kiaragia uhoro wa maundu mo niguo twaiga. Warakara ugakora he kiugo kiraria uhoro wa kurakara, ugakora no wacokio ki raini waigua to gukua ta ngoro ithirite hinya, ugakora he kiugo kiraria ki uhoro wa ngoro guthirwo ni hinya no ugacokio ki raini-ini. Bwana asifiwe. Koguo ri ni turugame wega thiini wa kiugo na tukorwo ta Daudi tunyotagire kiugo kia Ngai. Nake Ngai uria wi iguru muno ature atuturitie ta muti. Maandiko maiga atiriri ati kiria he mundu uhana ta muti. Bwana asifiwe. Muti uria wiki kando ya mto. Bwana asifiwe. Uturaga wi green no uturaga hau nyauki. Bwana asifiwe. Na kiria gigututua ta muti ucio ni kiugo giki kia Ngai. Reke tuikarage kita kiugo na tuathike, kwa sababu kunao watu ambao wanajua hii neno. Mundu agakuhe uhoro wothe naguo no mundu ucio niguo areka. Maandiko maiga be the doers of the word. Tukaigua na tugeka. Kuigua ni undu umwe na gwika ni undu ungi. Ona wahota kuaga maandiko. Bwana asifiwe. He hindi mwe ndathiite Githurai ngenda kuheana kiria mfano nani. Ndathiite Githurai muthenya umwe ngikorana na murata wakwa wa tene, ngimuria renderea atia, ndirenderea wega, tugikiaragia uguo. Thutha wa ndagika nini tondu ndikoraga maita maingi ngiaria kiugo kia Ngai, ona tutingiaria muno itacokete kiugo-ini. Akinjira maandiko maraiga atiriri, agikinjira no ndathikiriria ngiigua aca. No akorio ni maandiko mangi araria uhoro wa mo, no ti maandiko maria ki maria njui. Bwana asifiwe. Ngimwira na ni hau haraiga uguo, akinjira ni John 4 iraiga uguo. Ngimuria maandiko makaiga undu ta ucio, ngimwira sama Ngai de contradictaga, ndaigaga uu agacoka akaiga uu. Bwana asifiwe. Ngimwira riu ri kiugo kiu ri ningwenda kumenya kiha. Akinjira ndiramenya uria ndirakwira. Gicoka muhuko-ini ndari na bagi ngiruta kiugo, ndari na Bible ngicomora uguo, ndonire amaka. Akinjuria ko kuaga Bible. Bwana asifiwe. Akinjuria ko kuaga kiugo kauma kuhunjia, ngimwira aca no ni ndigikuaga. Bwana asifiwe. Riu tugikihinguria hau John icio igaga tugikihumburia kahora, tugikora tatiri undu to cia kinjira ni njui ni hari verse yo ni hari itaramenya ni wega ni ha. Ngimwira aca riu ngihinguria maandiko matwaranite na uhoro ucio. Bwana asifiwe. Koguo ona wahota kuaga kiugo kia Ngai ugithie handu ni ukoraga mundu urabatara kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Ukambia kumwira heka muhari no riu korwo wahinguria kiugo umwire wega haria kiri no muhe uhoro ni wega makiria. Bwana asifiwe. Hau niho ngukinyia kiugo. Pastor Irungu ni eguka okorwo hena handu harabatara gutwarithio ahatwarithie wega na Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Amen. Barikiwa sana na Mungu ni tondu wa kiugo kiega na kina urutani mwega ati kiugo kia Ngai witu nikio tawa wa maguru maitu. Mwathani agocwo. Muhuro wa riua kwina nduma cia mithemba mingi kana kuiyurite nduma ni tondu muhuro wa riua no kuo kwina ruo, muhuro wa riua no kuo kwina kiriro, muhuro wa riua no kuo kwina mathina, muhuro wa riua no kuo kwina kumenwo. Iyo yothe ni nduma. Mwathani agocwo. No ngagoca Ngai ni tondu gikiro-ini giki uhoro wa urutani wake ungithoma uhoro wa Thaburi nie ni ungenagia muno tondu guthomathomaga hau rugongo ndona muhari wa 94 ati ndi waku ni honokia
nĩ gũkorwo nongoretie o mataro macio maku. Wothe ũrongoragia mataro ma kiugo kana ũrutani wa kiugo kĩa Ngai witũ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ekũra, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ekuona ũru, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ekũnyarirwo, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ona wakorwo ikorokoro ihana atĩa korokoro ĩgũtoria. Nĩwe ũranyitire mũndũ wetwo Danieli aramũhonokia irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa Danieli. Danieli aratuĩte matua atĩ kaba angĩaga indo ciothe cia thĩ, kaba angĩkua, kaba angĩaga gũtũra muoyo, ona kũngĩkinya kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai ũyũ witũ, ũyũ twaragia ũhoro wake, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wa ũthamaki wake, ona kũngĩkinya we ndekũmũhonokia, kaba angĩkua. Hihi no tũkinye gĩkĩro kĩu ithuĩ enyewe agũtua atĩ Ngai kana kiugo kĩa Ngai nĩkĩo theri kana nĩkĩo gĩa kũmũrĩkagĩra mĩkĩre itũ ya maũndũ mothe, tũgeka maũndũ tũtekũrora mũndũ ũcio ũngĩ, tũgeka maũndũ tũtarĩ na guoya tondũ tũtongoretio nĩ ũtheri wa Ngai witũ. Mwathani agocwo. Wakinya nĩ kũina ũraina, tiga kũina tondũ nĩ kũrainwo nĩ andũ arĩa angĩ, ina tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire grace ĩyo ihinda rĩu, wĩine ũgocithie Ngai. Wakinya nĩ kiugo ũraheana, heana kiugo kĩa Ngai ũtarĩ na guoya, angĩkorwo nĩ ũrataũkwo atĩ ti therũ Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake ũkĩmũgathĩrĩria tondũ nĩ ũmuonete agĩkũmũrĩkĩra, agĩtongoria mĩthiĩre yaku, agĩtongoria makinya maku, agĩkũruta mathĩna-inĩ matiganĩte, agĩkũmũrĩkĩra nduma-inĩ itiganĩte, ũkona ũtheri wake, nĩkĩo ũramũhunjia ũtarĩ na guoya. Niĩ njugaga kaingĩ kiugo gĩtirĩ ũnini na gĩtirĩ ũingĩ. Ona angĩkorwo wathoma thĩinĩ wa verse ĩmwe, wathoma yayo, it is enough for the day, angĩkorwo nĩyo Ngai egũkwĩhokeire gũkinyĩrĩria ngoro cia andũ ake, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe hakorwo na gĩtũmi. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, we mwĩroreri witũ wĩ hau, kiugo kĩrĩa twarĩrio nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũraika wa Ngai kũgerera ndungata yake kĩna kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ kwea gũkorwo na no korwo wĩ gĩtanda-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kwea gũkorwo hena handũ haragũtura thaa ici, he gũkorwo hena challenge ũragerera, ĩyo nĩyo ndume ĩrĩa maandĩko mararia ũhoro atĩ ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Tawa ndũngĩakio oro ũguo, wakagio nĩgetha weherie nduma. Mwathani agocwo. Tawa wakanaga nĩgetha kũgĩe wone hau mbere, tondũ ũtarĩ na tawa nĩ ũgũkorwo na wĩra mũritũ, nĩ ũgũstrain, nĩ kũrĩ na kũgirĩka, nĩ kũrĩ na kũgiĩka. No rĩrĩa wakĩrio tawa, kwagĩa na ũtheri, gũtirĩ ona ihiga rĩngĩkũhĩnga, gũtirĩ gĩthukio na kĩmwe kĩngĩkũhingĩrĩria, gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega tũikarage na kiugo kĩa Ngai, twĩhokage Ngai hĩndĩ ciothe na tũmũtue ũtheri wa ngoro citũ, ũtheri wa makinya maitũ, ũtheri wa meciria maitũ. Nĩ biacara-inĩ yaku ũgĩka maũndũ marĩa ũreka, tiga kũigaga Ngai kando, tiga kũigaga Ngai kando, atĩ ũkonaga ta waingĩra kũndũ na nĩkuo kũhoyagwo mĩhianano, tondũ nĩ kũraheanwo thahabu na betha, ũgatonya kuo ũkehoke andũ acio makũhe. Mwathani agocwo. Nĩ harabatarania hĩndĩ ĩmwe wĩkore ũtigĩtwo ta mũtumia ũrĩa ũrarĩ wa ndigwa, agatigwo atarĩ kĩndũ, atigarĩte na irio cia iria rĩrĩ rĩmwe. No Ngai witũ ndaigana kũmũtiganĩria, tondũ mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩrangenirie, na rĩrĩa ndĩrathomaga maandĩko ma Ngai ndĩrataũkirwo atĩrĩrĩ, nĩ aroĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩkĩo arathire he ndungata ya Ngai na aramwĩra niĩ kĩrĩa ndigĩtie ũkĩna, aramũrutĩra ũira wa ngoro yake. O ta ũrĩa no ũmũthĩ ũyũ wathiĩ mbere ya ndungata ya Ngai wĩitũrũraga marĩa mothe ũragera thĩinĩ wamo, nĩgetha agĩthiĩ kũruta igongona rĩake akĩra Ngai ũndũ nĩ tondũ wa marĩa ũrahĩtũkĩra, ahote gwĩitũrũra akuĩte mũrigo waku wothe, aũnengerage mbere ya kĩgongona kana aũnengerane mbere ya Ngai. Tondũ mũtumia nĩ arehokete Ngai, nĩkĩo nake Ngai arakinyia gĩkĩro gĩkĩ na akahingia maandĩko make marĩa marauga atĩ wende mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa wĩyende o ta ũrĩa wĩyendete. Ndangĩrakinyĩte handũ ha gũkinya handũ atĩ no amũthondekere gathũnũ ga gũthiĩ gũikara atamwendete. Nĩ kuga nĩ amwendete na nĩ aigua injiri ya Ngai ĩkĩhĩtũka hau, akaigua hena ũndũ ũrekwo, hena ũndũ ũrario. Koguo gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo nĩ arendete Ngai, nake Ngai aramũcerera na njĩra ya magegania, atigarĩte irio cia iria rĩmwe. Tondũ wa kwĩhoka Ngai, Ngai aratema njĩra, gĩthima kĩa maguta kĩrambĩrĩirie gwake.
mutu uratuika gwake nikuo supply ya mutu ikirite ni kuri na mundu gukiririria nginya ihinda ta riu akinya handu ati onero ni ndungata ya Ngai thie thiini wa kaunti yaku wi kiria giothe kihorute urehe ngeragia ku imagine uhoro ucio ngaigua ni uhoro wari no ruto wi no rutani murito muno tondu ni ndira imagine bishop ajirite thie kaunti ni yaku Irungui kiria giothe kihori ni uthio ndere ndi Mwathani agoco na inde ngukite kumwira hihi kirago wakwa ni ngatirwo ni school fees no pio ajira thie icio cieho ndimurehere we ambe arihe thitima tondu kigongona kirabatara kurihwo ki no na ndagera kinjira ni ambe arihe thitima we githi ndaramenya kigongona kirabatara ki koguo toria Elisha aramenyaga atiriri ati nie bata ndi muhutu ndirabatara kwamba gwika atia kuria ndungata ya Ngai riria irarire uguo maundu maracenjia haleluya na ithuĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie Ngai angĩkorwo nĩ twĩhokete kiugo kĩa Ngai angĩkorwo nĩ tũtuĩte kiugo kĩa Ngai tawa wa magũrũ maitũ ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe agatũtiganĩria thĩna-inĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiga nduma-inĩ ona ĩrĩkũ tondũ arĩtũgĩaga mbere akamũtũmũrĩkĩra aratuĩkire itu rĩa mwaki nĩ tondũ wa Isiraeli aratuĩka gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ tondũ wa Isiraeli nigetha marute nduma-inĩ ĩrĩa mararĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa maratengeretio nĩ thũ ciao Mwathani agocwo gĩkĩro kĩu Ngai no arahotanĩire Isiraeli koguo na ithuĩ twamũtua kana twatua kiugo gĩake ũtheri uhoro ũyũ wake twaũtua ũtheri uhoro wa kũmũrũmĩrĩra twaũtua ũtheri twetĩkĩra kũũrũmĩrĩra tũtirĩ hĩndĩ tũkona ũgwati mũthenya ona ũmwe Mwathani agocwo koguo ndungata ya Ngai akũrathime ni ũtungata ũcio wa kinyanĩria kũringana na ũrĩa Ngai egũkwĩhokeire Ngai agwĩke wega na nĩ tondũ wa ithenya rĩu Ngai akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ Ngai akuongerere ũhoro mwarie nigetha ũhotage kana ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra ndungata ciake hinya mahinda marĩa ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩ we mũndũ womĩrĩrio ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ warĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai amen na niĩ ndĩ wa mbere ndĩmwarĩrie amen atĩ ngĩage na hinya ona kũngĩgĩa na magerio mahana atĩa kũngĩgĩa na ndume ihana atĩa tondũ kiugo kĩa Ngai arĩa makĩhokete nĩ tawa nĩ ũtheri kana ti nĩ Biblia yakwa rauga ũguo ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagĩrĩria njĩra koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinya ta mũndũ ugakorwo ndurona njĩra nĩ ũrabatara ũtheri ũkuonie njĩra nĩ ũrabatara ũtheri ũkuonereria hau mbere angĩkorwo ndũtheri ya kiugo gĩkĩ angĩkorwo ndũthomaga kiugo gĩkĩ angĩkorwo ũiguaga gĩkĩhunjio rũcinĩ ũkoria na waya kai matũraga o kiugo hwaĩ-inĩ ũkoria kaya matũraga kiugo muthenya ũkoria kaya matũraga o kiugo matirĩ ũndũ ũngĩ mangiuga matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kana ũhoro wa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra andũ a Ngai njĩra Mwathani agocwo koguo nĩkĩo tũtingĩtigithĩria na tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka wĩ nja ya maandĩko kana wĩ nja wa ũhoro wa kiugo kĩa Ngai Mwathani agocwo maũndũ maya Ngai nĩ amarĩtie akĩrutana thĩinĩ wa thimo rĩrĩa araugire atĩrĩrĩ atĩ mũrũ wakwa menya gũkanatiganĩria kiugo gĩaũ menya gũkanatiganĩria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa thimo 4 if I'm not wrong nĩyo yaragia ũhoro ũcio ĩkauga atĩ ariũ akwa igwai ũtaarani wa ithe wanyu thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩĩre na mbugĩro amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa koguo kĩrĩra kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũtheri wa magũrũ maitũ rĩ nĩ tondũ nĩ tawa witũ wa gũtũmũrĩkĩra njĩra ĩ twĩmenyere tũtikanatigane na kĩ twĩmenyere tũtikananogio nĩguo wĩmenyere ndũkanakore ndungata ĩgĩthoma kiugo wanjie kwaria ũru nĩ tondũ wake kũu nĩ kuonania nĩ kũnoga wanjia kũnogio nĩ kĩ nĩ kiugo ũmboeke kiugo kĩa Ngai gĩkĩheanwo nĩ kũnoga ũranoga nĩ kĩ nĩ ũhoro wa Ngai Mwathani agocwo na aratũruta atĩ tũtikae gũtiganĩria kĩrĩra gĩake Mwathani agocwo
So Ngai agwike wega muno ndungata ya Ngai na akũrathime nĩ tondũ nĩ warahũra kĩndũ thĩinĩ wakwa, nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya, na nĩndĩrenda gwĩtĩkia o ũmwe witũ ũndũ ũcio awĩgwatĩra na atige kũrora nũ ũraheana kiugo, utige kũrora ũthĩ, yani kĩrũgamo, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai guo mwene ũgĩcera thĩinĩ waku we mwene, tondũ nĩ tũroraga ukauga nĩ mũtumia waria, nĩ kamwana kanini karia, nĩ kairĩtu karia, tutige ũndũ ũcio tondũ nĩ ũratũma tũkaga kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai ekwendaga twĩgwatĩre. Mwathani agocwo. Ũngĩũka ũreherwo ndũmĩrĩri nĩ kana gakwĩre ĩhĩ tiga kũgera njĩra ĩno, no ũkaigino sometimes, no ũkaigino, no rĩngĩ kana kau kauma na hau gakora na hau mwaki ũrĩa wakanĩte na hau, andũ nĩ kũra maroro nako kenyewe nĩ kũra geka atĩa, we woka warora nĩ kana wauga ni sawa sitapita hapo, no we watua nĩ kana wa comfort nigetha getĩkie nĩ kaigua ũrĩa wauga, no waigino wathio na mbere ũgĩthiĩ na hau gũkora mwaki rĩ ũratuthũka ũgoka gũcinĩte, ũnjĩe kwĩria ũiye ĩija wakwa na rĩko nĩ thikĩrĩirie kana kau, na rĩko nĩ thikĩrĩirie ndungata ĩyo hũthirie, na rĩkorwo nĩ thikĩrĩirie mũndũ ũcio wa Ngai ũkwaragia, tondũ nĩ niĩ kwaragĩria, tondũ ũngĩkanio ũcoke ũthiĩ ũkore ũndũ ũcio na hau mbere yaku nĩguo menyaga ĩti-itherũ kiugo kĩrarĩ gĩakwa, ĩti-itherũ ndũmĩrĩri ĩrokĩte yakwa, no korwo nĩ ũraiguĩte no karũmĩrĩra kiugo kĩu, karũmĩrĩra mũgambo ũcio ũgũteithagia kũrũgama na ũgagũthara ũgwati-inĩ, tondũ nĩkĩo waigua nĩ tawa ũmũrĩkagĩra andũ ake njĩra nĩgetha matikaingĩre irima-inĩ nĩ tondũ wa nduma. Mwathani agocwo. Ngĩetĩkia Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ ũtarĩ mũrathime nginya hau, nĩ ũraigua ũndũ atigĩtie. Haleluya, amen. Ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Mwĩreri witũ twerekeire gũkinya gĩbindi gitũ ndagĩka cia mũico, na ngoya ithenya rĩrĩ gũkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime we ũnyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Thursday, nĩguo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa ngwatanĩro kana fellowship ya kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na gũkinya nĩ wanakorwo hau mũthenya ũmwe kana ithaa rĩmwe kana ndagĩka ĩmwe, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega ũkanyitaga mũndũ ũcio ũngĩ ũgeni ũkamwĩra onake akorwo arĩ ũtungata-inĩ ũyũ, tũkanyitanĩra tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkagoca Ngai hamwe, tũkambararia Ngai hamwe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ĩno nĩyo ciro itũ na nĩ tũkenaga nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka ici atwĩhokagĩra, tũkorwo tũnyitanĩte ũguo twĩ ngwatanĩro tũgĩka ũndũ ũmwe tu wa kũgocithia ithe witũ. Rĩu nĩ gĩakinya kĩhinda kĩngĩ gĩa kũruta indo citũ iria Ngai atwĩhokeire, tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai wĩ hau, ithandũkũ rĩ haha, sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrĩa ũkũhotithio, mathandũkũ maya mothe tũrutaga hĩndĩ ciothe, kwĩ Monday, kwĩ Tuesday, kwĩ Wednesday, hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ wa mahinda mothe na akwĩhokagĩra ndagĩka yothe. Koguo no korwo ira ndũrarĩ, no ũmũthĩ nĩ ũrĩ na ithenya rĩa kũruta gĩcunjĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa arĩa twĩnao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nawe mwĩrorere witũ hau TV-inĩ yaku, nĩ njũĩ hena namba ciĩ hau, harĩ na pay bill, ĩyo nĩ namba ya akaunti ya kanitha, na nĩ harĩ na namba cia thimũ ya bishop na ya reverend, namba icio ciothe cia screen-inĩ. Ũngĩhũthĩra ũrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai, akorwo nĩ tithe wathiĩ gwĩ pay bill wandĩka tithe nĩ ĩgũkinya, wandĩka nĩ sacrifice nĩ ĩgũkinya, wandĩka nĩ offering nĩ ĩgũkinya, ũrĩa Ngai ithe witũ egũkũhotithia. Tungata Ngai, ũnyitĩrĩre ũtungata wa Ngai, nake nĩ egũgĩka wega. Ngĩaria ũguo ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tũkũgĩa na gĩkĩro kĩu. Ndungata Ngai ũkohoere mũhothi Mr. Kariuki, na Ngai nĩ egũgĩka wega. Tũhoe. Baba nĩ twagũcokeria ngatho Mũrungu mwega nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩra atĩ we nĩwe tawa wa gũtũmũrĩkagĩra maũndũ maitũ Ngai. Rĩu Baba ona mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, we nĩwe tũhoka ũkorwo wĩ tawa witũ Mwathani, nĩgũkorwo gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega. Kĩrĩa tũgũkũrutĩra Mwathani twakorwo gĩtuĩke gĩa gũgũkenia ngoro-inĩ ciaku Mwathani, nĩ kũmenya we wĩ Ngai. Waka ũguo ngumo na Baba nĩ gũgũcokera, nĩ gũtwatĩrĩra gĩthithi gĩaku, nĩ gũtũroreria ũthiũ waku Mwathani, nĩgetha tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkoragwo ũgĩtũmũrĩkĩra Mũrungu mwega Ngai.
Ngai twahoya uteatira ria muci wa matu-ini nigetha twegwatire onoru wa guku thi ino gwatona twegwatire ngano gwatona ndibei nyingi Murungu mwega aria matari baba utwika kumahe na ithe aria uhete Ngai Mwathani kuma safa itwika cia gucoka twahiko twenyite mbere ya Mwathani uria ukuruta etikitie ati ni akurathimo na wakurathimo Jehova matu-ini na ithe Mwathani twana twacokia ngatho. Amen. Amen. Dasituma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene uningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ ikinya tene nditina ndirũ nene ciana ngona rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa we waheire nĩguo ndorie ndona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na ikinya tene ratakwa mandigire ũguo tũraga gũtirĩ onomwe nginyendera maragia na mĩeũ ta Judasi atĩ nĩ wathire wĩyo na niĩ mũkĩra ici ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩngonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia nake na airĩtu ũrogo mũkĩra ici kuma ũnini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Nitwakinya gikiro gya kurikiririo tungata witu wa muthenya wa umuthi na ndingirigarĩrwo nĩ kuoya kamweke gaka we wi hau thĩinĩ wa online kana TV-inĩ itũ gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mweri 3 ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ Friday mweri 3 mweri wa 3 nĩ tũgakorwo na our monthly prayer thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana mahoya marĩa tũtabanagia o mweri wiki ya mbere magakorwo gĩikaro gĩkĩ mweri 3 mweri wa 3 na oho mweri 23 mweri 24 na mweri 25 tugakorwo gĩikaro kĩa Mombasa kuria Ngai witũ atwĩhokeirie ũtungata tukambararia Ngai kuo tondũ nĩ ihinda rĩa kumagaria ngumo ya Jesu nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie Jerusalemu rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Judea na matũũra marĩa marigicĩirie tuge Jesu Kristo nĩ mwathani Ngai witũ nĩ agĩrĩire Jesu akũrathime Ngai witũ akũririkane ũgĩtĩkĩra kũnyitanagĩra na ithuĩ hĩndĩ ciothe kuma rũcinĩ mahoya na bishop na ibindi cingĩ ciothe ciũkĩte inyitanĩte ũguo nginya show ya our bishop ya hwainĩ mahoya ma hwainĩ Ngai amwĩke wega na mũrathime nginya hĩndĩ ĩngĩ tuonithanio nĩ Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ mwega na wendo wake nĩ wa kũgegania. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.